Besha actually na ndiyo ngicokia kiuria atia ni undu uhoro wa andu kuruta wira utararigana na mbeca iria magio ni gukorwo maki imagine marabatara ni uhoro urathumbura buri wi wothe na especially beu njithi ni na thina ucio muno ni undu mundu to he mutumia ndaigua ukirire 5:30 ikarite nja etereire andu manjie guka ni ona ikarite na mbura koguo rimwe ona ithuĩ ta tukiaria maundu maria twaragia ma guku iguru tukaririkanaga kuri na andu aya maretha mbeca cia guthii kuria ciringi ya guthii kuria na ndirahota gukinya niguo thengiũ na karibu sana Mheshimiwa Ngunjiri ne njũĩ Nyeri haha rĩu nĩ rũgendo woka oro wa mathaa merĩ karibu sana Inooro TV na ndona Nyeri kwĩna mbembe njũa ndona mĩtugo nĩ mĩingĩ turutĩte mĩtugo mũno ndona mũtumia ũcio akĩendia mbembe njũa nginya ndaciĩrirĩria rĩu nĩũkĩnjĩrire ngũrehere nĩũkĩndeheire nĩngĩũkire nacio na rĩkorwo nĩ ndirikanire rĩu Mheshimiwa mũndũ ũyũ ũgwĩtwo BBI nĩ aumire rĩrĩa warĩ gũkũ ndoimĩte mwana rĩu nĩ aciarirwo ũgwĩtwo BBI na aciarwo anjia kũregwo anjia gũcirĩrĩrwo ndiona tarĩ kũregwo aregwo nĩ ũndũ nĩona he mũndũ ũratũmĩrire ngerekano njega mũno arauga mwana ũyũ mbere ya aciarwo nĩ araciragĩrwo nĩ andũ tofauti amwe makauga aca mwana uyu ndeno ndegirwo ni kuigwo ngiarutirwo ndi na bata ndi na ki mwana uyu akoima ri muonje mwana ni agiciarirwo riu kira giratuthekia ni ati andu aria amwe moigaga mwana uyu ndegirwo ni guciarwo riu maenda manengerwo marere aria mahuraga mwana makiuga ndagaciarwo ndakarekwo uyu ndangithie kundu riu ni maruga riu mauni mwana ni araciarirwo makwenda kana aka ni kega muno tunengere ithui tukarere we urakakuire miaka 9 ri we tigana no horo weta Wanjiku meri kenda weta Wanjiku ri we wira waku ni wathira riu reke ithui twe mwana uyu tumurere riu ni ngauga nditwende twimenyerere muno ta Wanjiku ni undu mwana ucio anginengerwo andu acio marauga manengerwo matikumurera uria kwagiriire either one ugwati kana gakurege kana gatukutu sana riu Mheshimiwa mwana uyu ri ni waciaria aya at least nitwe kindu kimwe aciarire magethanirie haria magethanirie ni maetikire mwana ni wao na marauga mwana uyu arumire uria twendaga tugitumana tukiuga tugietha mwana twendaga mwana hano na ni arakiumire riu inyue undu ni nyuma ugire ni mwenda mwana uyu ri tanyitira mwana uyu mukete murere riu ndingienda gucokera hau muno ati mwana uyu ni witu ithuĩ ta Kenya ndagatuike ni wa kanitha ndagatuike ni wa bunge twetikire ni witu ithuothe mundu wothe handu hothe ndi haha reception ndaigua Mheshimiwa wa Murang'a akiuga ona ngiko tukwandika BBI na Gikuyu kana yandikwo na Gikalenjin kana yandikwo na Kijaruo nigetha mundu wothe ahote gwithomera we mwenyewe amenye kana maundu macio mandikitwo mahau niguo ni uria maramuhutia na uria mamukoni haya riu mwana uyu ri mwana uyu ni anjitie kuinio ona ndara aramenya nginya ikinya agwatuika atwarirwo Wanjiku wacoka ningi watuika acha ni atwarwo bunge agathondekerwo maundu make kuo speaker Muturi nake arauga acha bunge ndiri na kirio muthenya ira gitike wikereire kirekerio ni Mheshimiwa Kuria wa kuria Gatundu South na uria araugire ni akwanjiriria mutaratara wa kuhagura speaker wa bunge Mheshimiwa Muturi ni undu wa kuga BBI ndiguthie kuu ukiuga atia mwana uyu athie ku kwe Wanjiku kana referendum mwana uyu abikare na Wanjiku nake ndimwire kindu kimwe kuma 2013 bunge no ndiri yahitukia constitutional amendment from 2013 miaka itandatu wathi miaka mugwanja hakuri ndiri yacenjia ndiri yahitukia constitutional amendment niki undu constitutional amendment ifataraga 2/3 65% ya bunge hiyo ni ya bunge 233 ndoiga atia bona kama ona riria twaragio horo wa mishara itu tutiahutie gukinya 23 2/3 utiga kindu ta giki tutaiguana kindu gitukaga bunge yothe ni maiguanaga riria gwatuikite ni guthondekwo bill enengerwo president ya kuhitukia mbeca ngacithi cihana atia president akimirega akimicokia tungiendire kuming'aura tungihitukirie tungianyitanire andu 2/3 tuming'aure tutiakinyire ujira ati no tuke tuhicenjie maundu ma constitution bunge ni maheni na kiria kiratuma ekegwire uria turekwo na haha ni ngwenda kuga haha caruruku bill ingioka bunge ikuhana ta ya gender rule ria bill ya gender rule okire bunge ri andu aya angi othe meja meri rutigana inayo ni athie bunge
yathi bunge utia gutinda bugiciro horo wayo iracirwo ni bunge tuciraga tugakinya haha guthie ku make decision tugathi tukaremwo mukagero twetere meri ingi igana 6 icoke igathie kindu kia gwa bunge twetere meri 6 nigetha icoke tuone kana tugukorwo twagia na uiguano icokereho riu bill no igirehwo bunge kindu kia mbere ni kugwa. That I can tell you that for a fact. Niki, ni undu tutikinyete handu turaiguana ati tungehota kukitukia 2/3. Na bunge yo kwetukia tu no kuheria andu igana. Weheria andu igana. Igana 20. Bunge no kuma ya twaingirire ni hinya muno gukora tukinyete 233 kaindita rimwe ati andu othe meku very difficult ku gutwika ati tugucokaniririo nigetha twitukie bunge kindu andu kurari na andu gicunji kinenewe gitarendaga ni maheni. Koguo Wanjiku ndagetikire gutwike ati nyamu ino ni akuiguithio ni mundu ithie bunge reke yuke bunge iciritwo ni Wanjiku ikarika ati riu na mundu akimirega aramenya ni Wanjiku arathi kurwa nake riu ndiracirwo ni Wanjiku niguo he handu he kindu kingithondekwo gitagwo bill yumete kuma Wanjiku tore igeragira county assemblies goko guo ino tungirega ni Wanjiku tugathie kwira mwaregire niki no thaici tunginegerwe hano guo twike ni turathondeka bill ni tukumigia atongoria kana ahecimwa kuria bunge muraga kuiguana niki na atongoria a miena yanyu ni maiguanite tondu taru kuria Bomas ri president Uhuru Kenyatta ari kuo Mheshimiwa Raila Odinga ari kuo Mheshimiwa Ruto ari kuo na makiuga mena BBI no ni marame support inyu yaruna a siasa ri niki kire kiratuma ri kindu kimwe ni ati kumwa haria mwanjiririo hena section ya abunge monire ta handshake yokire guthukia mifango ya fangitwo ya uria deputy president arathi gutuika president 2022 na ndoci mati meherio ni meciria macio koguo na BBI kiuma maramirora makona aca nyamu ino ngithi referendum ri hau gatagati-ini ga gwika campaign ya referendum mundu uyu witu ahota kugia na competitor ungi ukuneneha agika campaign ya referendum maiganane no uyu kana muhituke koguo tutigetikire referendum nundu referendum ikurehe uteti guku na uteti wokari andu aitu mata kuiganana kana mundu witu ahituku no tukariganirwo ati bururi uyu ndungituika uranyitwo ni undu wa ambition ya mundu umwe tungituika kira twafatara kuhitukia na ndiaki tutitwakinya kinya gwa kwarika ni referendum kana ni parliament gwika no ni ndoiga ta mubunge ati bunge uria ni ndimiwi na speaker ni araugire bunge no uria ihana thaici ni hinya muno kuhitukia kindu kia constitutional amendment afucoke turikane watho uyu twinaguo katiba yugite agikoni racenjia functions ya bunge no nginya coke referendum na riu ri twagire ni tugucenjia turehe prime minister aume bunge atuo prime minister tucoke tutue Kamau riu tungituika ni twetikira Kamau ni agutwika minister waheo gitikia minister ugatwika mubunge ex officio niguo so ni twacenjia functions ya thirikari ucoke umenya hena watho ungi ugite ati warugamia governor mundurume ugakira deputy nginya wikire mutumia o vice versa eo ni twahutia kindu gitagwo bill of rights ndu bill of rights ugite ati ri gutire mundu tangirwa magiti ona kiriko no riu ni twakwira ati agikorwo governor ni mutumia deputy ndangitukorwo ari mutumia aiko governor ni mundurume deputy agikorwo ari mundurume so there's a place twahutia in the bill of rights na gucenjia bill of rights any part of bill of rights no nginya the referendum haya good riu ri maundu tangicenjia tuteguthie referendum ugithithikia mwana uyu ri ni giti gia prime minister yes na nikio kirete ngucanio gwakorwo anga prime minister wina hinya prime minister otari no kuringana wendekithio uyu andu ngi marauga atiriri ni ta majority leader uratuirwo prime minister niguo kana tiguo giki ni giake gitari na hinya ni mundu uria ukuhiririe prime minister ri thirikari yetu inayo thaici ni Matiang'i tidwale andu aria mari horo andwale gutwika ni prime minister ri matiramenyo ndu mundu uria thaici watuirwo supervisor of government uria uchiaga subcommittee cia thirikari ni Matiang'i Dwale ri wiro uria Dwale rutaga ni kunengerwo biro ni thirikari agacirehe floor of the house uti wiro ungi rutaga mundu uria ri prime minister wira wake ni coordinate thirikari kurugamirira ministers Dwale takira rugamirira minister mundu na ona muthi na tungimutua ndio ni ndaiguire andu makiuga ati hihi no tuthondeka kawatho kana ihenya tutue Dwale minister prime minister ndu niwe majority leader ona tungimutua prime minister bunge ndangihota kuma bunge athi akarugamire cabinet undu tutire na watho wa kunyitithania cabinet na executive thaici no nginya twithondeka watho wa kuga ati no ume parliament na wikare cabinet umuthi ndungiuma bunge tena ndingiheo minister
ni mugathe Uhuru no ndigire gutuika mubunge wa Nyeri resign ni getho koguo ndwali angituika prime minister no atigire gutuika minister MP wa Garissa okay atuike prime minister koguo no nginya arite giti kimwe ha tutikubone hena confusion irarehwo ati kaundu gaka no gekwo na ihenya na ndoya muruga no meke na ihenya ri ni andu marenda kweheria uhoro uyu Wanjiku ndakaunyite ndakanengerwo riboti ino amitho ndakanyite ndakamithome we mwenyewe maenda kugaihie ndego ndaiguire ona muthuri ura ucio urari haha akiuga na guku araugire ati nyamu no tungireherwo bunge wa tutigini na ndeka 15 kegwire Kamau uhoro wa ma na haha ni kundigiuga na kinya Bible mwana wa mutungatiri nyamu iyo ingiuka bunge tugikinya githurano gitaya hito ngithie kwe Wanjiku amirege na riu hau ni ho bata reke Wanjiku amirege rundu billion ni ya Wanjiku tutiuga ati no nginya Wanjiku amitikire no reke iregwo ni Wanjiku handu ha ituke yathie bunge yaregwo ni bunge kana yahetukio ni bunge na Wanjiku ndaramienda undu ri Wanjiku no akonda enda prime minister dirikana ati bill ino irathiurukire kuri andu 7,000 maraheana opinions yao of course ni andu assorted na ni andu ria merehire no ri maheana opinion na maruga ri ithu tandu a bururi uyu ri twathikiririe na twarora turena no kwendeka ni prime minister no nginya ucoke kuri andu othe umeorie hoki haya turokire na bill roiga horo wa prime minister weta Wanjiku ri generally ri ungiorio na referendum ri wenda twikire prime minister karutikekire tuge tutirenda hau hatigige mbara niguo ndenda guka kuri ciuria cia mwiroreri no riri aria mararegana no horo uyu na ni ya HMI Otawe ni atongoria marauga ni yake ni thina uriku wi Kenya ugusolvo ni BBI riri twina thina wa iria ritu riragurwo uru muno macani maragurwo uru muno na kahwa ni kagire gukariruka BBI ni thina uria Mugikuyu enaguo kegwire ndaigua andu makiuga uguo ngaigua gutheka ni undu twina katiba katiba ndiko yandikitwo horo wa iria ndiko yandikitwo horo wa macani ndiko yandikitwo horo wa kahua na niyo twekire nayo referendum gutiri hindi tukahitukio horo wa macani na kahua na iria na matumbi na mira na katiba wira ucio ni witu ithu andu aria mebunge na nie ni ndakitwakinyire handu Wednesday munene atwira riu maundu makila weke na takatanga mathire ithu twaikara thi tandu akila weke twarikanira maundu makila weke ni mathira twebanga twathondeka kindu gitagwo Mount Kenya Caucus na turoiga uria munene atwirire Sagana ndenda kuigua uhoro wa kahua riu twina mucemanio tubangite na andu amatatu twina mucemanio twabanga na andu akahua turathi kuona munya maundu maya marutagirwo wira bunge matirutagirwo wira na BBI kana nitukumihitukia tariu kiuria kiu marauga ikuhitukia ati ona twagwithia ri kahua gaguteithika ati no angiko twauga twagwithia BBI nituguteithia kahua acoka ngaigua andu angi makiuga ati nyamu ni gutumira mbeca nyingi ngegwire Kamau nyamu ni gutumira mbeca only tungiremanu na ngiko ni twikitikanite ithuothe ri koguo no bill no nyamu iguthondekwo ballot ithondekwo haha government printers tumire muthenya umwe mbeca cigutumirwo ciumite nyamu no ni njaga igana kwa igana kuringana nawe Mheshimiwa Ngoji ni thomete ni ndirathomire na ndindarikia 156 pages no report ino iraheana recommendations ni ona kira kirange ni horo wa report ino ni ati iroiga atiri twina thina bururi uyu kindu twetikanire ithuothe kindu kia mbere ri uteti witu ni muru uteti witu ni tugayukanagia andu ha gutucokaniriria hamwe ndigwiciria hena mundu ngirwa na position iyo ni horo wa ma gacoke gatwira andu itwa nini matie na mawira gacoke na gatwira na mwathi na mbere uguo haha ni hariuma bara gacoke gatwira ithuĩ tutire o Kenya kia tukoragwo nakio ni umundu unie ubinafsi wakwa ati tugikara thi nawe gwiciria horo wa bururi ni ngoragwo ngigucia kamurengeti mwena wakwa ndikoragwo ngiciria tukubira riu warora report iyo ukona maundu maria mothe mahutĩtio report iyo ni maundu ma bata magacoka magatwira riu tukwenda twikare thi tucire maundu maya tuge haha yuthire tugwika atia haha siasa citu gukorwo citira tucokaniria hamwe tugwika atia haha tukarutire na Kenya ri tugwika atia Mheshimiwa Ngoji we wi mwana wa report etwarirwo Wanjiku etwarirwo mwananchi acha ndio tikutwarirwo Wanjiku ikare ndio ndire uma kwi Wanjiku ikare na Wanjiku haya Maiko Engong'u aroria atiriri Mheshimiwa Wanjiku githitio heanire maoni macio me report-ini riu ningi arenda ugi atia Wanjiku arenda uigwe atiri kindu kia mbere report ni weno ndio taru nie ndathire ngiheana memorandum ndathoma report yona kuri na andu 700 maya ni memorandum ni ndio wacio memorandum ino ndaheana ri ndaheanire maoni makwa ndiamenyire uria kama woigire ndiamenyire uria muthuri ucio urauga ari na Ngong'u Maiko oigire we koguo no nginya twambe tuthome Maiko aigue uria nie ndoigire na ni njigue uria Maiko ekirete njoke tuthikiririe uria Salim augire Mombatha uguo twacokanirie meciria macio ri nini ndari na kihoto giakwa
na kihoto gĩakwa toko tikio kihoto gĩa Salim no nginya tũrĩkanĩre gatagati ga kihoto gĩa Salim na gĩakwa rĩ tũgũcemania haha gatagati haya ndaiguire president akiuga atĩrĩrĩ Bomas atĩ nĩ gũkũgĩa na kĩũngano January kana mwaka ũyũ ũngĩ mũcemanio mũnene rĩu he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ andũ mũbango ũtariĩ atĩa mũtaratara ũcio wothe kana hino ũkorwo ũkĩũmenya nĩ kwa andũ megũtwara mawoni yani gũgũthiĩ atĩa kĩndũ kĩa mbere rĩ kana kĩndũ kĩa mbere gĩa bata mũno program ino ya BBI na ũngĩthoma no ndĩrĩanjia gũprint na nĩ tũratindĩka mũno kwaji kuheana copies iria irio digital no me access digitally no ni maraonania hau gatagati-inĩ rĩ hena harĩ ũronio wakorwo na opinions ingĩ no ũcokie they have a contact na da assume rĩu twanjie gũthiĩ no menyirikana task force ĩrĩa ĩrutaga wĩra wa BBI nĩ ĩrarĩkirie wĩra wayo tũtirĩ na task force ici yani ngĩa report kwĩ mũgathe Uhuru wĩra wayo ũrathira rĩu ũmũthĩ no twarire Uhuru mawoni nona riu haha uria turi ni kuremwo ni gutwara koguo no nginya hathondekwo process ya kungania riu mawoni ma BBI so that has to happen guthondekwo can implementing committee kana niki no nginya kuri thondekwo group riu iria iri kuoya mawoni maya mangi undu rire oyaga mbere ri wira wayo ni urathirire haha harathondekwo implementing committee ya riu BBI yajia kungania na ndeciria niyo igakorwo ikilaunch riu tugithie January nigetha tuthondeke kindu kĩrĩa kĩarĩ hotene the Kenya we want au tuthie riu tuge ni turathomire nakio kindu gĩa bata ni mundu wothe guthoma uge ni ndirathomire na ndirona ni ndirenda one man one vote kegwire twahena muthenya twekire press conference kuria bunge tugisupport riu process ya BBI na kwira andu mathome twahena mubunge wa Lamu murata witu na wapimo wa timu witu twarugama haha kuga one man one vote oimire press conference gatagati haira hapana hiyo hata kama mimi ni mmoja wenyu hiyo tusikizani na nyinyi ni kuga atia hena andu me handu ithu tuga one man one vote nio ni opinion itu he mundu ũngĩ ũroiga wenda renda one man one vote riu twathie gucira cira ucio ri no nginya turietha gatagati ka one man one vote na ya marauga aca gwitu ni kunene turenda 1 kilometer one vote no nginya turiethaga gatagati ka hau nigetha uyu wa one man one vote aiganire no uyu wa gutuika na one vote na aiganire koguo no nginya turicira koguo tungithie kuga turathie ku implement kini kindu gate kuga ni turathie ku implement nyamu ino bunge ri turathie ku implement one man one vote kana eno ya marenda 1 kilometer one vote atwara ko tutie tureiguithania ri twathie twamiguithia no riu ndwale ndagitikira twitukie one man one vote niguo na niwe majority leader tondu wa kuria gwake kuria umite ndigwa athurio ni andu anini muno hau niho riu angikoni twathie gucindana one man one vote taiguanite guku tawanjiku ri ndiguthie kugwa bunge haya good mheshimiwa horero uguo ni gucoka kuri we twambe tunyitanire na mwandiki twa mohoro gwitwo Julius Kareithi ari guku Nairobi Julius Kareithi angikoni urajigwa we haria uri geithika rucine twira niki kirathie na mbere Ngatho cia mwanya kama wa Kangethe gakomokera na njira igwete ni tareki 3 mweri wa Dithemba mwaka wa 2019 na guku muci munene wa Nairobi no mbura yurite Kareithi gakongoya na riria mbura iraura thiini wa icigo itiganite guku bururi-ini ririkana ona gutuika kuri na hathara nyingi irarehwo ni mbura iri rathi na mbere na kura guku bururi-ini kuri ona mawega kuri andu marakenera marakorwo magikenera irathimo cia mbura ici na njira itiganite ririkana kuringana na rathi arera marauga mbura eno ni guthi na mbere na kura makiria muthiginya muya kiumia kia muico kia mweri uyu wa Dithemba na muthenya wa rucio gutanyetwo ati mbura eno ni gukorwo ikiongerereka na gikiro kia iguru makiria utuko ira kuraire gukiura na muthenya wa iyo kuraire gukiura na koguo ukirora thiini katagati ka muci munene wa Nairobi na matura mangi maria mari andu ingi ni ukuona ati kuri biashara ikoragwo ikinyita thinga ta biashara ya kwendia kahua biashara ya kwendia mafuri ana muno makiria haha turi biashara ya kwendia iratu turi thiini wa gitwe kimwe thiini wa muci munene wa Nairobi haha Archives barabara-ini ya Accra haria tucemanitie na muthuri ti Maina hamwe na athuri angi aria maratabania biashara ya gukorwo makihurira andu iratu Maina arauga korwo orio angiuga Nairobi ituike kiugu ni amu magirutaga wira mathaa 24 wa kuura iratu reke riu twaranirie na Maina atwire Maina biashara eno riria kurite igutwaraga na njira iriku na hihi riria kwina riua ungiringithania riria kurite na riria kwina riua biashara eno ikoragwo ihana atia Maina reke njuge hamarito makwa njitagwo Maina na ni ndutite wira uyu wa iratu o kahinda ka miaka 3 kanena na wira uyu hindi riria kurite ni tuiguaga tukenete ni hakwa mwene ni njiguaga ngenete ni gukorwo ndiago kindu ngutwarira ciana ndiago boco wa umuthenya
koguo riria muno riria gukura utuku gwacoka ningi mathaa ma kiroko gugakiarahuka gukara riua nituiguaga ukenete tondu wona kwaniara kila mundu niendaga guthera ni tondu wa ndoro iria kiumiria nacio na ku estate ringi mundu imite marigiti ringi ni thoko mundu ri wakinya town akona niwe wina giko riu akona kabahurirwo reke njuga nitukenaga muno tondu wangirigithania riu hindi ya riua ri mapato hindi ya riua matiganaine na hindi ya mbura mahindi ya mbura ni makoragwo me iguru koguo no hoire ni yakwa mwene uture kurite ya Rĩu baina gũkũroka thaa cigana na mũroka mũrĩ andũ igana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ? Reke niĩ njuge hakwa nyumaga nyũmba thaa 10:30 koguo wĩra ngoragwo hingũrĩte 11 ngoragwo ngĩhura iratũ ndĩna kĩndũ customer wa gatatũ kana wa kana na nĩ ngoraga mũrata wakwa wĩ haha wĩtagwo Wainaina na ndĩmũkoraga hingũrĩte mbere yakwa koguo reke njuge wĩra ũyũ witũ twendaga kũroka tene nĩgetha makacoma hĩndĩ ĩrĩa maroka rĩ magakorana nĩ tũhingũrire wĩra tondũ ũngĩcererwo ũkorage customer nĩ cikinyire rĩ gũtirĩ wĩra ũkũruta reke niĩ njuge hakwa niĩ ingĩkinyia thaa 1 kana thaa 2 itahingũrĩte wĩra ndingĩũhingũra tondũ customer nĩ thiru koguo wĩra witũ wendaga tene gũtirĩ wĩra wagaga mĩhĩnga na rĩngĩ rĩrĩa mbura yakiura ona kuo no mũkona mĩhĩnga ĩtiganĩte ta rĩngĩ ona gũkinya mũciĩ ũgĩcereirwo ciana ciaku igwetereire nĩ ũndũ wa kũhurĩra andũ a Nairobi iratũ mĩhĩnga ĩrĩa we mũtũnganaga nayo thĩinĩ wa biacara ĩno nĩ ĩrĩkũ? Reke njuge o wĩra nĩ ũkoragwo wĩna mathĩna maguo na mawega maguo to hĩndĩ ĩrĩa mbura ningĩ yakiura non stop gĩtegũkĩa rĩ wĩra naguo nĩ ũkoragwo rĩngĩ nĩ warengeka tondu customer nĩ ekuona ona ndahurĩrwo kĩratũ na ndĩrathiĩ ofici rĩ no gĩkũgĩa ndoro kana rĩngĩ ndĩrathiĩ handũ tũranyitana na arata akwa akona wega rĩngĩ ona hurĩrwo kĩratũ rĩ no gĩkũgĩa ndoro koguo hĩndĩ ĩrĩa mbura ira ningĩ non stop rĩ wĩra ningĩ nĩ ũtuĩkaga nĩ waga koguo korwo no njũrie tondu naguo wĩra ũyũ witũ nĩ wa njua kari reke njuge o wĩra nĩ ũkoragwo wĩna mathĩna maguo mũndũ gwĩtwo Kamau wa Kang'ethe harĩ mũthuri ndakora akorwo okĩrĩria gĩtĩ thĩinĩ wa biacara-inĩ ĩno ya mũndũ gwĩtwo Maina hihi no tũtarĩrie tũreke na ũtarĩrie haha okaga maita maigana tondũ aratwĩra atĩ haha aumaga kũndũ kũrĩ ndoro mũno na haha ndagakũhatũkĩra hĩndĩ na hĩndĩ mũthuri wĩtagwo atĩ na haha ũkaga maita maigana? Marĩtwa njĩtagwo Kamau njikaraga mwena ũrĩa wa Gĩthũrai gĩa 45 haha mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Maina ha nĩho ndokaga nĩ hĩtũkagĩra haha gĩũka kũhurĩrwo kĩratũ na nĩ tuonete ta rĩu ihinda rĩrĩ mbura ĩroira rĩ wĩra ũrĩa tũrutaga na ithuĩ rĩ hihi nĩ ũkoretwo ĩthĩ tondũ wa mbura no mbura nao nĩ kĩrathimo na tũtingĩmĩkararia tũngiuga atĩrĩrĩ mbura ĩthiĩ na mbere na kuura nĩ thengio mũno. Rĩngĩ we nĩ wĩiguaga wega rĩrĩa ũrahurĩrwo iratũ ciaku mũciĩ mũnene wa Nairobi na nĩ watiga mũtumia waku mũciĩ? Rĩu naguo rĩ mawĩra mangĩ tũtiendaga rĩngĩ gũkorwo tũkĩigĩrĩra atumia mũno twendaga hihi tũkaimagaranga hau tondũ ona marokire gũkũ rĩ nao mokire gwetha tũngiuga ithuothe tũkũgũra rangi na buraci tũige nyũmba rĩ andũ aya nao nĩ megwaga kĩndũ gĩa kũhe ciana ũguo nĩ tũkenaga rĩrĩa tũroka kũnyitanĩra na athuri aya tondũ tũkaga gwetha ithuothe. Kamau wa Kang'ethe ũguo nĩguo maũndũ makĩhana gũkũ na tondũ mbura ĩthiĩte na mbere na kũringana na haha tũrĩ no ĩragĩtũtatĩra na njĩra nene mũno twĩna mũhũri witũ wa mbica mũndũ ũgwĩtwo Ephantus Maina ngwĩciria no hote gũtigĩra hau no wega gũkũmenyithia atĩ arakũmenyithia mũndũ witũ atĩ mbura ĩno no ĩgũthiĩ na mbere na kuura na kahũa ka andũ aya no gagũthiĩ na mbere na kwĩruha noguo nĩ kuuga mweri ũyũ no magũthiĩ na mbere na kũgetha. Kamau wa Kang'ethe ũtagĩkorwo na kĩũria reke njokie Mwaro kũrĩ we studio. Thengio mũno ndirĩ na kĩũria ngũkũria Julius Kareithi thengio nĩ tondũ wa riboti ĩyo nĩ njega mũno njigua gũkĩrwo o kĩhuhũkanio gĩoka kwĩ nderi ĩrĩa kĩgunaga rĩu kwĩna mbura kũrĩ andũ arĩa marathũkũma. Thengio ũcio nĩ mwandĩki twa Mwaro Julius Kareithi marĩ na Ephantus Maina marĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Twambe tũikĩrie ro hanini tũcokereria nĩ tũgũthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ twaranĩrie na Martin Mũnene nĩgetha andũ a Nyĩrĩ taũni morie mheshimiwa Ngũnjiri ciũria iria mangĩkorwo menacio tita gũkũ kuma guo.